Haya, Furulini wigirite thiko ya kere orere uragithie na mbere na gucakaya ikuo cia mbiraru aria maekorirwo magikwira kuria mwena wa Elgeyo Marakwet mari ndege-ini na kuria muthenya wa umuthi President William Ruto ni akorirwo agitongoria mambura makorwo magikungwira mundu gwitwo Francis Ogolla ari urari munene wa mbiraru kuria kiharo-ini kia Ulinzi Stadium kiria kiri kaunti-ini ya Nairobi muthenya ari wa kana tariki 20 mweri-ini wa kana mwaka andu wa 2024 ni mwihoko wakwa ati we andu wa gitindia thayo na ni mwihoko wakwa ati we mwikoro kimathago kumia ni nani ni ndaikare gite giki kio memerekia nigetha agoro gikumenyithia maria makana maria magitinda makihanika guku bururi-ini no mbere ndaya twambe twamukire matemo mamo. Na gitio kinene ri witikira ukorwo kigucia njungwa yaku ngorwo ngikumenyithia mauna mangi maingi guku ari kwa Muthingi TV mutamburuko uyu witu no ukorwo kiwamukira mwena wa Facebook no ukorwo gititigira ndumiriri yaku ari o Muthingi TV mwena wa YouTube ande Muthingi TV na tukirika kiondo-ini gitu twambie na ici guku bururi adi na mbere na gucakaya gikuo kia mundu gwetwo Francis Ogolla muthenya wa umuthi mabitha a mbiraru hamwe na thirikari nene ni makorirwo magitongoria igongona ukorwo makiririkana mundu gwetwo Francis Ogolla kuria atongoria aingi makorirwo makiuga uhoro wigi kana makorirwo makiruta ndomereri ciao ciegi mundu gwetwo Francis Ogolla ni igongona rikorirwo rikihanikira kuria kiharo-ini kia Ulinzi Sports Complex kiria kiri mwena wa Lang'ata guku ari kaunti ya Nairobi. Ino ni riboti tuhaririirio ni mwandiki witũ wa Irimo wa Kimani. Itu ria kieha nirigumeire thi ngima bururi wa Kenya na makiria sekta ya ugitiri ruhonge-ini rwa mbiraru thutha wa kurwo ni munene wa mbiraru cia bururi CDF Francis Ogolla uria wiriga gukua mutino-ini wa ndege ya mbiraru iria iriga kugwa mwena wa Elgeyo Marakwet na gucungiriria gikuo kia Ogolla na mbiraru agikenda tariki 18 mweri wa 4 mwaka-ini uyu tariki iria ikuingira mafuku-ini ma uririkano wa bururi kuona ni muthenya uria bururi worirwo ni munene wa mbiraru ari wathanini. Nyimbo cia guteithia njamba ino ya bururi maitho ma atongoria a bururi maihoirwo ni kiha ithithi cia andu a nyumba na family maihoirwo ni maithori na ciuria nyingi mbiraru cia bururi kionanio wendo wao kuri urumwe wao ni mbica iria iguthamakaga kiharo-ini kia jeshi kia Ulinzi Complex Lang'ata mucii munene wa Nairobi guku umwe kwa umwe akirugama kugathiriria munene uyu wa mbiraru ni urumwe wake weruteri na wendo wake kuri bururi wa Kenya. My father always alikuwa na mambo matatu kama wewe, not the same, but all his speeches were divided into 3. Anyone who worked with him in DHQ, MAB, lab, wherever can attest that he always had a Bible with him. And I am hoping they're able to retrieve it from the accident. I'd want to keep it as a memento and for the rest of the family as well. Hari ndumiriri cia family ya Ogolla ndumiriri ya Joel Omondi Ogolla ni hutirie ngoro cia aingi guku murwe akigathiriria wira wa ithe to ota munene wa mbiraru indi gitugi kia family ino ya Ogolla Joel ayanire rugano ria unyihia wa ithe weruti wake wira-ini na uria ikucia mbiraru mari wira-ini cia muhutagia na njira nene. He understood that his position was temporary and it would always end. Leading up to his death, he almost knew that his time was up, despite having very many plans for the military and for his family. But he spoke in a certain tone that would suggest that, my son, I won't always be here, and you will need to take care of my wife and my other children.
Nakuo gũkũ igongona rĩa mũthia rĩa mathiko rĩgĩtanywo gatabanio mũthĩ wa rũciũ tarĩki 21 mũciĩ-inĩ gwake Alego Soga gũkũ nĩ kaunti ya Siaya. Mũnene wa mbirarũ atanyĩtwo gũgathikwo hatarĩ na ithandũkũ kũringana na wendi wake, arĩ hamwe na gũthikwo harĩ mathaa 72 ũndũ ũrĩa wonanĩtie gwĩnyihia wa njamba ĩno ya bũrũri. Arerirĩire mbarĩ yake na bamĩrĩ ndĩgatangwo nĩ gĩkuũ gĩake. Uruka thayo CDF Francis Ogola. Ngiribotera Muthingi TV Geto wa Irimu wa Kimani. Na turecirie mutongoria uyu kuni atanyitwo gukorwo agithikwo muthĩ wa rũciũ kuria kaunti-inĩ ya Siaya, toria family yake ikoretwo ikiuga. Mutongoria uyu agaikorwo akirutwo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na kuria mathiko makambia kuma thaa 2 cia rũcinĩ. O family yake nĩ yugĩte atĩ gwakorwo na igongona rĩa kĩchino ĩndĩ rĩgakorwo rĩgĩkwo thikũ ingĩ thutha-inĩ toria kũrĩgoreka nino report tukoragwo tũkĩharĩrĩrio. The plans that we have is that the burial is going to be conducted tomorrow on Sunday, starting from around 9 o'clock in terms of program, and the body is going to be flown from Nairobi using military transports and will be received at Kisumu. We expect by around between 9 to 10 o'clock. From Kisumu to the place where we are, where we're going to receive the body, we are going to use road transport. Already the hearse has been arranged for, and the transport for the dignitaries and other senior VIPs have also been arranged for. I've provided for transportation arrangement of about 500 people from Kisumu. Largely we use communal transport, and we want the many of you will attempt to bear with us, even if you find yourself in a communal transport. It's just for the purposes of being efficient in terms of transporting. So please bear with us if you find yourself in a communal transport. We just want to be efficient. So the body will be brought here. This is where you're going to have a service. It's going to be a state function. We expect His Excellency the President will also attend the function, and it will be largely a military burial in terms of conduct, but we're also going to engage the local community in terms of the service. So the local church is going to be engaged in the service. We are going to host 3 categories of dignitaries. We have the local community. We expect to feed them as well as sit them. The local administration already is seized of the issue. I think Madam, you are there in terms of taking charge. We also expect to host other senior dignitaries. So we have clustered them into 3, and we have protocol arrangements and courtesy already in place to just take good care of them. Or the final send-off of the general will be done at his home, in his compound, and that will be restricted. So everyone who will participate in the final process of sending off the general is urged to come to this particular location. A very, very sad day in the history of this country and in the history of Nyanza, because we have lost a great son of the soil. So on my own behalf and that of my family and everybody serving in government who is here, we want to pass our condolences to the bereaved family. General was an extraordinary person because he had scaled the heights. He had achieved a lot. Perhaps in his line of duty, he had risen to the highest rank possible. Haya na ripoti ya mũndũ wĩtwo Francis Ogola kũrĩa gaikorwo gĩthikwo mũthĩ wa rũciũ nĩ aragĩkorwo gĩtũhe akanya gaitũ ka mbere ga gũkorwo tũgĩikĩria andũ akorwo gĩthikwo kuona atĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ gũkũ arĩ kwa Muthingi TV.
Mushiari wina mwana urikitie thukuru na mucie na no wende egire na ugi wa mathomo na wira wa moko murehe Hemlad Technical College Thika niguo athome kothi ta hair and beauty, fashion and dressmaking, catering and hotel management, electrical and electronics, plumbing, welding and mechanical engineering, international certificate of digital literacy neo ICDL, motor vehicle driving course ya AER na ige nyingi. Igeranio citu ni cia NEC, KASNEB, ICM, NITA oro hamwe na TVET certification. Wihike intake ya April na May no irathie na mbere. Marihi maitu ni mafashirire. Ukautusherere hindi ya Career Week itari marihi kuma tariki 8 nginya tariki 12 mweri wa ena. Tusherere Kigio Plaza 4th floor Kwame Nkrumah Street Thika. Ahoro makiria tuhurire thimu namba nio 0708 507 380 kana 0723 470003. Hemlad College, your success is our concern. Uri murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera 07 572 354 kana utwandikire email neo sales@lookuptv.co.ke. ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Hihi ni uramenya uria Zenawi Real Estate icenjetie miturire ya Akenya aingi gukinyaniria iroto ciao. Na riu turakurehera Juja Gardens Phase 6 na iria iri mwena wa Juja tugakwenderia muigana wa shiringi 850,000. Migunda ino iri na ready title deed. Kiria urafatara no kuriha gicunje kia 30% hari eka imwe ukegira na bloti. Ririkana migunda ino iri na mai, thitima na farafara njega. Ni undu wa uhoro makiria tucerere mwena wa Royal Gitwamba Plaza 2nd floor kana utuhurire thimu namba neo 0794880000. Namba ya thimu ni 077988 pata title uitwe Busi. Save a Life ni gikundi gitari gia githirikari kiria gikoretwo gigicenjia maisha ma andu ngurani Kenya yothe. Nginyagia haha ni tucenjetie maisha ma andu makiria ma 100,000 through gutwara arwaru thibitari, gwakira aria matari na cikaro, kuhe andu irio, guteithia ciana iria ciureire mabarabara-ini na kuempower mbeũ njithi. Nyitanira na ithuĩ o muthenya nigetha tukorwo tukinyitanira hamwe guteithia na kugarurira maisha ma andu. Save a Life, transforming lives. Ni urafatara kugura credit ya thimu yaku. Riu ni undu muhuthu no guthi haria ha M-Pesa wikire paybill number neo 33 account wikire namba ya thimu yaku ucoke wikire mbeca iria urenda kugura credit.
established institution of higher learning dedicated to nurturing your intellectual curiosity and pushing the boundaries of knowledge. From state-of-the-art laboratories to modern libraries equipped with the latest resources, we provide you with the tools you need to succeed. Choose from a wide range of programs designed to prepare you for challenges of tomorrow's world. Whether in STEM, humanities, business, or the arts, our strong industry connections and career service support will help you translate your education into meaningful career opportunities upon graduation. Join a vibrant community of scholars from around the world, fostering cultural exchange, collaboration, and lifelong friendships. Book your space now for September intakes. Log in to https://www.uonbi.ac.ke for a wide range of courses to choose from. You can also contact +254 020 491 0000 or email us at pr@ounbi.ac.ke. Muciari wina mwana urikitie thukuru na mucie na no wende egire na ugi wa mathomo na wira wa moko murehe Hemlad Technical College Thika niguo athome kothi ta hair and beauty, fashion and dressmaking, catering and hotel management, electrical and electronics, plumbing, welding and mechanical engineering, international certificate of digital literacy neo ICDL, motor vehicle driving course ya AER na ige nyingi. Igeranio citu ni cia NEC, KASNEB, ICM, NITA oro hamwe na TVET certification. Wihike intake ya April na May no irathie na mbere. Marihi maitu ni mafashirire. Ukautusherere hindi ya Career Week itari marihi kuma tariki 8 inya tariki 12 mweri wa ena. Tusherere Kigio Plaza 4th floor Kwame Nkrumah Street Thika. Ahoro makiria tuhurire thimu namba neo 0708 507 380 kana 0723 470003. Hemlad College, your success is our concern. Uri murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo 7 ithano 2 358 kana utwandikire email neo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Hihi ni uramenya uria Zenawi Real Estate icenjetie miturire ya Akenya aingĩ gukinyaniria iroto ciao. Na riu turakurehera Juja Gardens Phase 6 na iria iri mwena wa Juja tugakwenderia muigana wa ciringi 850,000. Migunda ino iri na ready title deed. Kiria urafatara no kuriha gicunjĩ kia 30% hari eka imwe ukegira na bloti. Ririkana migunda ino iri na mai, thitima na barabara njega. Ni undu wa uhoro makiria tucerere mwena wa Royal Gitwamba Plaza 2nd floor kana utuhurire thimu namba neo 0794880000. Namba ya thimu ni 078988 pata title uitwe bosi.
Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa matarĩ na cikaro, kũhe andũ irio, gũteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na kũ-empower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maica ma andũ. Save a Life, transforming lives. Nĩ ũrabatara kũgũra credit ya thimũ yaku. Rĩu nĩ ũndũ mũhũthũ. No gũthiĩ harĩa ha M-Pesa, wĩkĩre paybill number nĩyo 33 account, wĩkĩre namba ya thimũ yaku, ucoke wĩkĩre mbeca iria ũrenda kũgũra credit. University of Nairobi is a distinguished institution of higher learning dedicated to nurturing your intellectual curiosity and pushing the boundaries of knowledge. From state-of-the-art laboratories to modern libraries equipped with the latest resources, we provide you with the tools you need to succeed. Choose from a wide range of programs designed to prepare you for challenges of tomorrow's world. Whether in STEM, humanities, business, or the arts, our strong industry connections and career service support will help you translate your education into meaningful career opportunities upon graduation. Join a vibrant community of scholars from around the world, fostering cultural exchange, collaboration, and lifelong friendships. Book your space now for September intakes. Log in to https://www.uonbi.ac.ke for a wide range of courses to choose from. You can also contact +254 020 491 0000 or email us at pr@ounbi.ac.ke. Uri mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro. Ihinda nĩ rĩrĩ, amu Mũthingi TV nĩ irakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 07 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩ makinya. na nitwacokereria ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na guikarania na ithuĩ gũkũ arĩ kwa Mũthingi TV. Maya nĩ mohoro ma hwaĩ-inĩ, tũgĩcokereria kĩondo-inĩ gitũ nĩ atĩ President William Ruto nĩ atongoririe bũrũri gũkorwo magĩcakaya Francis Ogolla agĩkorirwo agĩkuĩra mũtino-inĩ wa ndege mwena wa Elgeyo Marakwet. Ruto nĩ augĩte atĩ Ogolla arĩ mũndũ mwendi thayũ na makĩria mwĩrutĩri wĩra na mũndũ ũrakoragwo kana etũmĩte wĩra-inĩ wake ta ũrĩa mwandĩki witũ Wanjirũ wa Maina aratarĩria. Rungu rwa ũrangĩri mũnene wa maabitha a mbirarũ arĩa megũterebaga igongona rĩa kũririkana mũnene wa mbirarũ Francis Ogolla arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũteithia wĩra ũrĩa Ogolla ararutaga. Atongoria ngũrani nĩ megwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa jeshi kĩa Ulinzi Complex mwena wa Lang'ata kaunti-inĩ ya Nairobi.
Mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ni ũmwe wa atongoria arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ na gũcakaya gĩkuũ kĩa abithaa wa mbirarũ Francis Ogolla na maabithaa angĩ arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa ndege, akiuga bũrũri nĩ worwo nĩ njamba ya wĩra, mũndũ ũrendete bũrũri wake na mũndũ ũrenyihĩtie wĩra-inĩ wake. General Ogolla was involved in various services for the benefit. General Ogolla was always clear-minded on the strategies the military could execute and how to grow the Kenya Defence Forces. We still must do the utmost to make sure that we protect our men and women in service. And part of what General had planned is the modernization of equipment that is being used by our military. Kuona Ogolla arakuire arĩ wĩra-inĩ wake, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa Gachagua nĩamũcakaĩte na kuuga atĩ nĩ kĩonereria kũrĩ bũrũri kĩa mũndũ ũrerutĩire gũkuĩra bũrũri wake na gũthingata atongoria othe gũkorwo makĩhĩmbĩria thayũ. General Ogolla, despite being a very tough general and commander who is celebrated for his various accomplishments, the general would organize us, and only when he felt that your plane has taken off safely into the skies, he would say, Deputy President and the rest of you, you may now fall out. That was General Ogolla for you. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa mwahu wa Azimio la Umoja Raila Odinga onake ndanatigwo na thutha gũcakaya mũnene wa mbirarũ Francis Ogolla na kuga atĩ nĩaratĩte ciugo cia rwĩmbo rwa bũrũri harĩ gũthingata ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri. We are paying farewell to a four-star general who has died not in the field of combat but through a tragic aircraft accident. He showed that he loved his country and he was prepared to serve and die on behalf of his country. Minister wa mĩhaka Aden Duale nĩacakaĩte Ogolla ta mũndũ ũrarĩ na ũcamba wa kũng'ethanĩra na mweritũ hamwe na mũndũ ũrehotorete kũrũgama na bũrũri wa Kenya. As we bid farewell to General Francis Ogolla, let's honor his memory by upholding the values he held very dear: loyalty, honor, and service to our country. And to the Kenya Defence Forces, let us uphold the unity and the camaraderie he championed through his motto, one force, one mission. Mwena-inĩ wa Kenya bara wa ndundu ya maminista Musalia Mudavadi ndanatigwo na thutha gũcakaya Ogolla ta mũndũ ũrarĩ mwĩnyihia makĩria wĩra-inĩ wake wa mbirarũ, kuona nĩ mũhiano mwega kũrĩ atongoria gũkũ bũrũri-inĩ. If there was a description of humility, an epitome of humility, then the general who has fallen is indeed a symbol of humility. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina. Na turecicie mũndũ gwĩtwo CDF, mũndũ gwĩtwo Francis Ogolla mũthenya wa ũmũthĩ nĩaririkanĩtwo ta mwĩrutĩri wĩra na njamba ya bũrũri ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩneana nĩgetha gũkorwo makĩrutĩka na gũkorwo akĩrutĩra bũrũri wa Kenya wĩra. Andũ aingĩ nĩmakoretwo makĩmũkumia na kuga atĩ ararĩ mũndũ mwendi andũ na makĩria mũndũ mwendi thayũ. Mũthenya wa 18 aramithi mweri-inĩ ũyũ mathaa-inĩ ma mĩaraho nĩguo ndege ya mbirarũ ĩrĩa yakuĩte mũnene wa mbirarũ Francis Ogolla na aruna ake angĩ 10 macemanirie na mũtino mũhaka-inĩ wa kaunti ya Elgeyo Marakwet na Pokot ya ithũĩro, mũtino ũrĩa wacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũnene wa mbirarũ hamwe na maabitha angĩ
Hĩndĩ ya igongona rĩrĩa rĩtabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Lang'ata kaunti-inĩ ya Nairobi, David Keter ũrĩa nĩ abitha wa mbirarũ na ũrĩa athomire rũgano rwa Ongwora kuma rĩrĩa aciarirwo, augĩte atĩ Ongwora aciarirwo mwaka-inĩ wa 1962 kaunti-inĩ ya Siaya, kũrĩa ambĩrĩirie wĩra wa gũtungatĩra mũingĩ ta abitha mwaka-inĩ wa 1994 nginyagia rĩrĩa arakorirwo agĩcemania na gĩkuũ gĩake mwaka-inĩ ũyũ. Francis Omondi Ogolla was born on 12th February 1962 in Siaya County. He was enlisted into the Kenya Defence Forces as an officer cadet on 2nd May 1984 and commissioned as a second lieutenant on that May 1985. Ongwora ararĩ na mũtumia ũmwe ũrĩa nĩwe Elin Ongwora na ciana igĩrĩ hamwe na gacukuru kamwe. Ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 62 ũrĩa aratungatĩire bũrũri ta obitha kwa ihinda rĩa mĩaka 40. David Keter ũrĩa athomire rũgano rwa Ongwora na wathĩrĩire ũtongoria wa Ongwora, gũkũ akiuga atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wakorwo ũkĩũrwo nĩ njamba ya wĩra ĩrĩa ĩrerutĩire harĩ kũgacĩrithia thayũ bũrũri-inĩ. Ongwora aganĩtwo ta njamba ĩrendete wĩra, mũndũ mwĩnyihia, obitha arendete mathako hamwe na abitha arendete bũrũri wake. Hand of death has robbed his family of a loved one. Kenya Defence Forces, the country has lost a patriotic and hard-working general officer. He will be missed by his family, relatives, colleagues, friends. Augĩte atĩ Ongwora nĩ akoretwo akĩhotana ngerenwa itiganĩte citakĩona wega kĩa wĩra mwega ũrĩa Ongwora ararutaga. Dedication to service, the late General Francis Omondi Ogolla was awarded, among them Elder of the Order of the Golden Heart, Elder of the Panning Spear, Head of State Commendation, among others. Ifuatĩra Mũthĩgi TV, Gĩtũa Mbũi wa Mũgo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kũrũmĩrĩra mũtino wa ndege ũcio ũragĩkorwo ũkĩhanĩka kũrĩa mwena wa Elgeyo Marakwet, rĩu minista wa ũkui gũkũ bũrũri-inĩ mũndũ gwĩtwo Kipchumba Murkomen nĩaugĩte atĩ kana nĩ athĩte kana nĩ akoretwo akĩamba kamĩtĩ ya andũ 7 ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthuthuria nĩkĩĩ kĩratũmire kana nĩkĩĩ kĩragĩkorirwo ĩcũngĩrĩria mũtino ũyũ, kana kamĩtĩ ĩno nĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩneana riboti ĩno thutha wa mĩeri 3 ĩrĩa gũtongorio nĩ Captain Peter Maranga. Kũrũmĩrĩra mũtino wa ndege ũrĩa ũrahanĩkire itũũra-inĩ rĩa Sindar, kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, ũrĩa ũroragire mũnene wa mbirarũ General Francis Ogolla o hamwe na maabitha angĩ 9 a mbirarũ mũthĩ wa kana, minista wa ũkui na ũramati wa barabara Kipchumba Murkomen nĩacagũrĩte kamĩtĩ ya andũ 7 arĩa macagũrĩtwo gũtongoria kamĩtĩ ya gũthuthuria mũtino wa ndege ya KDF nĩ Captain Peter Maranga ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ, Engineer Fredrick Angry Opot ũrĩa nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ. Amemba a kamĩtĩ ĩno megũkorwo nĩ Captain Duarte Haman Jama, Retired Lieutenant Colonel Mike Mulwa, Ephantus Kamau, Captain Valentine Wendo, Captain Maritime Lunani. Mwandĩki wa kamĩtĩ ĩno nĩ Brenda Mwango. Wĩra wa kamĩtĩ ĩno gũkorwo nĩ kũheana mawoni o hamwe na kuoya makinya ma kũgirĩrĩria mũtino ta ũyũ kũhanĩka rĩngĩ, gũthuthuria mahĩtia marĩa matabanĩtio bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3, gũthuthuria ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũkuruhanĩtie na mũtino ũyũ. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kũrĩkia wĩra na kũheana riboti ya mũtino ũyũ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 kũrĩ minista wa ũkui na ũramati wa barabara Kipchumba Murkomen. Ngĩribotera Mũthĩgi TV, njĩtagwo Joshua Njuguna.
tukiumirira itu riake ha bururi-ini gikuo kia munene wa mbirarũ CDF mundu wetwo Francis Ogola hamwe na mbirarũ angĩ kenda kiama kia kana kwira mutino-ini wa bara. Atongoria a kiama kia UDA kuma mwena wa Nyanza ni moete itua riri ukorwo magicakayana hamwe na family na makiria ukorwo magicakaya na bururi. We are here to register the sadness we have as a nation, as a community, as a Luo nation, and as Kenya at large. The loss of great servicemen and the defense commander yesterday is a sad situation. That we want to register with the nation at large, that we are saddened. We want to the families of the deceased soldiers. The heartbreaking news of the passing of the General Francis Omondi Ogola is so heartbreaking to all Kenyans, plus all the other 9 servicemen that were on board the plane crash. I therefore take this opportunity to send my heartfelt and my deepest condolences to the bereaved families and to the nation at large, because this is not only a loss to Kenya, but Africa at large. Sisi kama jamii na katika eneo zima la Nyanza tunachukua muda huu kuomboleza pamoja na taifa, pamoja na watu wote na jamii na marafiki za hao ambao wameweza kupoteza maisha yao, huku tukiwaombea afueni ya haraka wale ambao wamejipata kwenye hospitali ambao waliweza kuepuka majanga ama kifo katika hiyo. Katika eneo hili tulikuwa na shamra ambazo zilikuwa zimepangwa kwa ajili ya uchaguzi wa mashinani chama cha UDA, lakini kama mratibu wa chama cha UDA katika eneo zima la Nyanza Kusini pamoja na uongozi wa UDA katika eneo la Nyanza, tunasema kwamba shughuli zetu zitakuwa zimeshitishwa kwa sababu ya maombolezo ambayo yaliweza kutangazwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Kenya na kutokana na maafa hayo. We call upon our people to welcome all the mourners and that we demonstrate the peace that General Ogola espoused in his life. Na tugithie na mbere ni ati makiria ma family 100 nicio cihutitio ni mayaraho ya mai gicigo-ini kia bunge gia Kikuyu gukwari kaunti-ini ya Kiambu, na kuringana na aikari makaria makireka kana aria amakoretwo makiaraniria na andiki a mohoro maugite ati barabara nicio ikoretwo makiria igithukana kuria ikoretwo ikimarituhiria muturire guu ni kaunti-ini ya Kiambu. Ino ni obisha ya cikaro cia aikari a gicigo bunge kia Kikuyu Kiambu kuria mamire 100 maratara hathara iria matungitio ni mbura nene iria irathandana bururi mamicie 20 iria aikari makomborete matura-ini ma Rege, Muthiga na Kinoo nio ihutitio ni miaraho ya mai, aikari magitangika gwa kugerera. Tulikuta ya kwamba more than 20 households zote zilikuwa zimejaa maji, na tukikaunta families, tuko na family kama 100 ambao wako trapped mpaka wasai kutoka asubuhi sababu ya hiyo maji. Kwa hivyo hii maji imekuwa ni shida na ni kwa muda mrefu sana. Tumejaribu kuteta, tumejaribu yoyote kwa kugonga. Ringana na aikari aria maranire na andiki a mohoro maugite ati guthukanga kwa barabara kaunti ino niguo gucungiriire miaraho ya mai micii-ini yao, riu magikaira thirikari gwetha kihonia kia naihenya niguo makorwo magicokereire micii-ini yao. Kama tunaweza tujengewe ile barabara vizuri ndio maji yache kuingia kwa manyumba, ndio tunaomba hata serikali ama watu wa county. Aikari aya ni matarĩirie ati riu makurirwo maitho ni mirimu iria yumanaga na mai ma giko, guku magikaira thirikari gwetha kihonia gia gutura niguo makorwo magithema na mirimu ino kaimana. Ukiona penye inatoka imeingia mpaka kwa choo, so hii maji ya choo inaingia mpaka kwa manyumba, watoto watagonjeka. Right now usiku tujalala juu ya hii maji venye imeingia. Saa watoto kukohoa usiku na hiyo baridi venye maji iko kwa nyumba. Saa tunashindwa tutafanya aje. Ombi yetu kwa serikali ni watusaidie venye hii maji itatengenezwa isikuwe inaingia kwa maploti. Juu sasa unaona mama kama huyu anagonjeka miguu na hiyo baridi ikishika. Gerifotera Muthingi TV, Geto Wambui wa Mugo.
Nake mwonjoria umwe taũni-inĩ ya Mũrũngarũ gũkũ nĩ Kinangobu kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua nĩ aikie erĩtie maabitha a borithi gũkorwo magĩtambũra atumia atatũ marakorirwo makĩmũiyĩra nduka-inĩ yake, kũrĩa marakorirwo magĩtharana kana kũrĩa marakorirwo magĩkua indo cia makiri ma mbeca na marakorwo makĩhota gwĩthara. Bisha ici cia CCTV duka-inĩ ino ya supermarket ya Mukulima Mũrũngarũ Kinangobu ironania atumia aya atatũ makĩingĩra mathaa-inĩ ma thaa 2 rũcinĩ tarĩki 13 mweri ũyũ makambia kuoya indo ta agũri arĩa angĩ. Ndagĩka nini thutha ũcio maracoka makarũgama kona-inĩ ino harĩa mataroneka nĩ endia nduka-inĩ ino magetwo marĩ kĩrĩra-inĩ kĩriku na hau makambia kuoya indo magĩcithaga gĩthũri-inĩ na iria ingĩ rungu rwa nguo ciao. Aruti a wĩra nduka-inĩ ino maratarĩrio ũrĩa atatũ aya makoretwo makĩmahahithia na kũmetia indo kĩhĩri iria matacokire kũgũra. Endia aya matimenye yarĩ njĩra ya kũmahe rĩti mbere nĩguo maumagare na indo iria marĩkĩtie kũiya. Na nigetha amenye atĩ nĩ tũrĩie ndathire kuoya oda ya iria ngĩkora tũria twa ciana twĩtagwo nani hatirĩ tũria tũtatũ, na nĩguo ndoririe airĩtu arĩa ngoragwo nao a wĩra nao makĩmaka tondũ matiamenyete. Mwene nduka ino amenyire thutha mũtheri nĩ arĩkĩtie kũiywo na nĩho aguũririe mbica ici cia CCTV na kũhithũria tũrĩa nĩme aya kuona nĩ marĩkĩtie kũbokera indo kĩhĩri cia goro na magethara thutha wa kũrĩũnga nduka-inĩ ino kwa makĩria ma ndagĩka 30. Ndathire hau CCTV-inĩ nĩguo ndarorire na ngĩona atumia atatũ, ngĩona mũtumia wa mbere oya karia ka mbere. Rĩu tũria tũu karia kamwe kendaga 2,075 na moire tũria tũtatũ. Kahũa ka Nescafe oire tũhũa tũtatũ na kamwe nĩ ga ciringi 800. Maciĩkĩraga na gũkũ rungu wa nguo nĩkuo maciharũkagia. Andũ acio hĩndĩ ĩrĩa macokire gũtua kuma mbere o rĩrĩ ũmomori wa nyũmba iria ciakĩtwo mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩhĩtũkĩtio kĩwatho ĩrathiĩ na mbere. Mĩako yao na kuga atĩ nĩ ĩkorwo makiuga atĩ mĩgũnda ĩyo ĩkoretwo ĩgĩathĩrĩrio gũkorwo is over 500 million. Hii building iko hapa. It is not something that mtu can just wake up in the morning and come to destroy it. Na sisi sio wazimu kuchukua pesa aina hiyo kuweka kwa shamba ambayo hatumiliki. We are the owners of this land by virtue of a lease ambayo lease iko na serikali ya county ya Bungoma. Sisi tuko kotini, county iko kotini. Jambo la kushangaza ni kuwa mtu anaamua kuja kuvunja jengo na yeye yuko kotini, kumaanisha haheshimu koti. The court ruling is set for Thursday. What is so wrong to wait for 4 days until the ruling happens, then you make your decision? If we are a country that respects the rule of law, we should respect the rule of law. Sisi kama wananchi tunaheshimu sheria. Serikali yetu ya county lazima iheshimu sheria. Hii shamba tuko hapa tunalipa annual rent to the county government of Bungoma. It is very embarrassing that serikali inachukua pesa kwa upande moja kama rent na upande mwingine inasema haijui hiyo mwenye ile shamba. Wanasema ati mimi ni grab hii plot. Huyu mzee alipata shamba under a leasehold. Yes. A long term leasehold in 1965. Nyumba kama hili hawezi amka asubuhi ukajenga. Lazima unapata approval ya county government. County government has approved hii nyumba at every stage. Kutoka kwa design, kusupervise mjengo with the county ministry of works. Hakuna mtu amekuja tukazungumza naye. Lakini mimi nikaona vizuri niende kotini. Alafu koti ikapea order.
wakawaambia wasikuje kujaribu kutupa hii nyumba chini mpaka kesi itafanyika tarehe 25 Alhamisi hii. Kama mkaaji, hakuna venye mtakuwa mnachukua rasilimali ya serikali alafu mnakuja kutuambia hapa nyinyi ni elders wetu. Tunataka kama wewe ni elders, follow the instruction, lakini usikuwe elders mwenye unanyanyasa mwananchi wa chini. Mimi naunga mkono kama hii building inabomolewa kikatiba na inabomolewa kisheria, wacha ibomolewe. Na tugithie na mbere ni ati muthubari wa engineer ni umwe ugumeirwo ni mathina ma kwaraha mai na kiguo riria mbura yaura, amu mitaro ya gute mai nigiko ikoretwo ihinganite ni mathina maria aikari makoretwo magitete na makiria magaikiarita na kuri thirikari ya kaunti ya Nyandarua gukorwo makimarorera thina uyu. Muthubari wa engineer ndio mugumirwo ni mathina ma kwaraha mai ma kiguo riria mbura yaura, amu mitaro ya gute mai ma giko ikoretwo ihinganite. Ni urakora mai ni marakira magathie bara tondu wa drainage system. No hena gathina kamwe turakora andu aitu makite iguru wa mitaro ya drainage koguo na mahiga ma manhole, koguo giko kiria kirauma kuria makite kiraingira kundu kou na gika block drainage system. Riria mbura yoka yaura nyingi mai makauna magathie bara. Haya, na ripoti ya kumakoria mwena wa engineer gukuri kaunti ya Nyandarua ni raikora gutwe kanya kangi akutugikiria andu akorwo githikura ikona ati ni ndiracokereria na mange maingi na makiria kuria iharo-ini.
na nitwacokereria ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na guikarania na ithuĩ gũkũ arĩ kwa Mũthingi TV na rĩu na gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩria tũkorwo tũgĩthiĩ nginya kũrĩa iharo-inĩ nĩgetha ngorwo ngĩkũmenyithia ciana cia atumia cia gĩtinda ikĩgarĩka tũkĩambĩrĩria tũrũge nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Wajir kũrĩa gavana mũndũ gwĩtwo Ahmed Abdullahi nĩ augĩte atĩ nĩ agũkorwo akĩhũthĩra mathako ta njĩra ĩmwe ya ũkũria wa kaunti ĩno na kũrĩa augĩte atĩ no nginya ahũre njeki mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ĩno no gũkorwo makĩganagwo nĩgetha atigĩrĩre atĩ nĩ methemania kumana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na njohi ngananie. Wale ambao wamekuwa hapa wakashindana, hata kama umeshindwa wewe ni mshindi. Si namna hiyo? Naam. Na inasemekana sikubali kushinda si mshindani, si mshindani. Naam. Na hii sekta ya sport ama talanta katika siku hizi imekuwa ni career. Naam. Si namna hiyo? Kweli. Unaona mchezaji mmoja ambaye anachukua mshahara mingi kuliko budget ya kaunti mzima, ama kwa mwaka huko Ulaya anachukua mshahara mingi kuliko budget ya wizara. So it is a career path. It is also a way of keeping our youth healthy and focused. Na sisi tukiwa counties kama magavana, we have also all made that conscious decision to invest in sports, to develop talent, to keep our youth busy, focused, and give them alternative career paths. Zamani kulikuwa na believe ya kwamba wachezaji wa soka must come out of the western half of the country. Lakini sisi tulishinda Homa Bay, si namna hiyo? And Busia were very lucky. Lakini congratulations Busia. Na riboti yo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Wajir nĩ ĩragĩkorwo ĩgĩtũhingĩra kana nĩ ĩragĩkorwo ĩgĩkĩra gaturumo mohoro-inĩ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ kana nĩ gũkorwo ũgĩikarania na ithuĩ gũkũ arĩ kwa Mũthingi TV. Tũgagũcokeria ngatho arĩa tũgĩkorwo tũkĩrutithania nao wĩra, mũndũ gwĩtwo Jerry wa Mwangi nĩ uma director witũ, mũndũ gwĩtwo Max nĩ uma kĩndũ gwĩtwo graphics, mũndũ gwĩtwo Bill Hanyagothi nĩ uma kũrĩa mwena wa social media, mũndũ gwĩtwo Watheka nĩ watigĩrĩra atĩ na gũkorwo gĩtwamũkĩra kũrĩa mwena-inĩ wa TV kana nĩkuo gwĩtagwo TX. Niĩ tũcemanie haha mũthenya wa rũciũ na mũndũ gwĩtwo Wairimũ wa Kimani nĩ ũmwe mũharĩrĩria witũ. Nginyagia mũthenya wa rũciũ ngwĩra Ngai wamwe akwende akũige na akũrathime. Nĩngetĩka Wambui wa Njaũ tũroririkanĩte atĩ we wĩ wa bata. Raria Mwaki.